Ladies and gentlemen, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũikara mĩtambo-inĩ. Nĩ tũranĩte na ithuĩ wega na nĩ tũrathiĩ na mbere o kũgĩa na ma subscribers na viewers. Nĩ mũracea na nĩ mũkĩte na njĩra nene nĩgetha mũ support channel ĩno. Ũmũthĩ nĩ njereire Bethi, ana tatambũrĩte etagwo Bethi, rĩu rĩngĩ nĩ egũtwĩra. Na Bethi nĩ athiĩte karũgendo karaihu na ena rũgano rwa gũtũhe. Nĩ athiĩte karũgano karaihu eke naruo, na mũthenya wa ũmũthĩ ndamũcaria tondũ hauma na kĩhoto ndĩmũcarie nĩgetha atwĩre rũgendo rũu athiĩte rĩ, nĩ rũgendo rũrĩkũ. Karibu Bethi channel-inĩ itũ. Thengio. Tũrore kamera nĩgetha magĩkuone Bethi ahana atĩa. Nĩ wega ũguo. Bethi, wĩtagwo Bethi ũ? Wĩtagwo Bethi Wanjiku. Mm-hmm. Kana nyina wa Kevin. Mm-hmm. Twana ndĩ wa tũingĩ. Mm-hmm. No njĩtwo wa Kevin, wa Dave, mm-hmm. kana wa Tabitha. Mm-hmm. Rĩu bamĩrĩ yakwa ĩgakinya hau. Nĩ wega ũguo. Mũthuri? Mũthuri nĩ athire kwao. Okay. Mm. Koguo nĩ ũrenda mũndũ? Kĩu nĩ kĩna hinya gũcokia. Tondũ athire ũgeni ũtacokagwo. Okay. Koguo ndingiuga ĩna, ndingiuga ta. No hau rĩu. No angĩũka nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũmũbanga. Eterere kana. Kũraringana nũ ũgũka. By the way, ndũngĩkĩ welcome mũndũ ũgũka. Nĩ wega ũguo. Rĩu Bethi ũciarĩirwo kũ? Niĩ njiarĩirwo itũra rĩa Kandara Mũrang'a. Handũ hetagwo Kĩranga. Kĩranga. Nice. Ha gĩthomo twarie kana? Ha gĩthomo nĩ tũruge o ũguo. Okay. Hau nĩ hega. No ngĩona wĩ Nairobi nĩ ũkwandĩka 1-2-3. Hau nĩ hega. Harĩa gĩakinyire nĩ hega. Rĩu wĩra ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Okay. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndirĩ wĩra ndutaga. Mm-hmm. Tondũ gũtirĩ mawĩra maroneka. Mm-hmm. Na niĩ gũtirĩ wĩra njagũraga. Mm-hmm. Niĩ wĩra wothe woneka, mm-hmm. ũcio nĩguo ndutaga. Mm-hmm. Ta rĩu ihinda rĩrĩ ndĩraruta wĩra wa ciĩbarũa. Mm-hmm. Iria cioneka cia kũhũra nguo. Nĩguo. Icio nĩcio ndĩrathiĩ ngakĩhũra. Mm-hmm. Nĩgetha ngakĩmenya nĩ atĩa. Mm-hmm. Rĩu nĩ tũingĩre rũgano-inĩ rwaku na nĩgetha tũke nginya haha ũrauga ndũrĩ wĩra. Kũringana na ũrĩa njũĩ nĩ wabangire rũgendo rwa gũthiĩ Saudia. Mm. Na ũgĩcaria agent na maũndũ makĩagĩrĩra. Mm. Na nĩkĩ kĩacũngĩrĩirie we gũthiĩ gũcaria njĩra wĩra na thĩ cia nja? Okay. Ngĩthiĩ Saudi rĩ, tondũ nĩ Saudi ndagĩthiĩte. Okay. Ndacaragia mĩeremano ya ciana. Mm-hmm. Tondũ mũtumia na tigwe wiki nĩ ageragia mũno. Mm. Ũrĩa mwana angĩikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩguo. Na nĩgetha ciana citikanahoe gĩa kũrĩa. Mm-hmm. Na rĩrĩa ndaikarire gũkũ ngĩkĩona gũtirĩ ũndũ kũroka, ngĩkiuga ngerie mũnyaka wakwa Saudi. Na rĩrĩa ndageririe mũnyaka wakwa Saudi, ngĩkora bado na kũnjĩra nĩ ciatura. Rĩu ngĩikara, rĩu ningĩ ndukanĩirwo mũno makĩria. Ũkiuga ũhoro wa gũtura rĩ, njĩra ya tura atĩa? Ta tũcorere mbica kuma gĩa Kenya, gĩkeno kĩrĩa warĩ nakĩo, nĩ wona wĩra. Nĩ haha wamenya maũndũ nĩ mathũka, twanjĩrĩirie wakinya, twanjĩrĩirie thabarĩ wauma nyũmba gwaku? Okay. Nyũmba nĩ ndaumire o kawaida. Saudi rĩrĩa ndeciririe ũhoro wayo rĩ, ũngĩciria ũhoro wa Saudi, he gĩthomo gĩthiagwo, gĩgathomwo mĩeri ĩrĩ, tondũ ndagĩthomire ĩrĩ. Na ta kuma hau ngĩũka ngĩikara mweri ũmwe, ngĩcoka gũgĩtuĩka nĩ ngũgĩthiĩ, ngĩhũrĩrwo thimũ, ngĩrwo thabarĩ yakwa nĩ yakinya. Nĩguo. Na rĩrĩa ndatuĩkire thabarĩ yakwa nĩ yakinya, nĩgetha njĩrwo thabarĩ nĩ yakinya, he kũndũ ndarĩ, tondũ ndarĩ Nairobi. Nĩguo. Ngĩhũrĩrwo thimũ, koguo no nginya ngĩambithie nyambe nyambate gwĩ ciana, tondũ ciana ciarĩ na mami hĩndĩ ĩyo, nĩgetha thiĩ ndĩkĩmaugĩre kwa heri, ngĩmeraga rũciũ nĩ ngagĩthiĩ. Nĩguo. Ngĩgĩthiĩ na tũkiuganĩra nao kwa heri, tondũ ndaumire tene mũno, tũmĩranirie na ciana cigĩthiĩ thukuru.
na tugĩkinya bara o makĩingĩra na thukuru na niĩ ngĩikarĩra nduthi ngĩkiumĩra nĩgetha ndĩgĩtwarwo stage ya gũtwara Thika na ngĩgĩthiĩ Thika kuma hau ngĩgĩthiĩ nginya airport kuma airport si Saudi ndakinya Saudi ndagĩkenire mũno tondũ nĩndakĩmenyaga maũndũ makwa nĩmagĩra na ciana ciakwa citikũrĩa thĩna rĩngĩ koguo mũtũrĩre wa ciana ciakwa nĩwacenjia kana ona mũtũrĩre wakwa nĩwagĩcenjia na rĩrĩa ndeciririe ũguo rĩ ngĩkora ũrĩa ndeciria rĩ tiguo kũrĩ Tondũ akũrire atĩa? tondũ ndakorire bũrũri ndakinya ngĩkora ndirĩ wĩra ngũthiĩ niĩ ndaumĩte gũkũ nĩ wĩra no ngĩkora ndirĩ wĩra ngũthiĩ na ndikũmenya ndirĩ wĩra ndĩrathiĩ tondũ ndagĩkinyire wabici-inĩ tũgĩkinya wabici twarĩ tũrĩ atatũ na rĩrĩa twarĩ tũrĩ atatũ ũmwe bosi wake nĩokire na agĩkĩoywo na niĩ ngĩcoka ngĩnyĩrwo nĩ arũme angĩ atatũ ngĩgĩciria rĩu kũringana na ũrĩa ndakĩrwo rĩ na nĩmakĩneo nginya passport yakwa rĩ nĩyo bosi ciakwa koguo niĩ ndakiumire ndĩna gĩkeno gĩa kũmenya nĩndambĩrĩria nĩndagĩthiĩ kwambĩrĩria wĩra na Nĩguo. tũgĩkiuganĩra na airĩtu akwa hĩri no rĩrĩa ndaumire kũu tũgĩthiĩ ngĩkĩingĩra ngari yao ndekorire wabici ĩngĩ bado rĩu ngĩkora nĩ ta gũcenjio ndacenjio wabici na kũrĩa ndatwarire wabici ĩyo rĩ ngĩingĩra kũu kwarĩ ta thaa ithano cia mũthenya na kĩndũ kĩa mbere ndakinya kũu oro ũguo ndambire gwĩtio thimũ nĩgetha heo wifi tondũ ndakĩrĩ mteja ndĩkĩheo wifi ndĩgĩkorwo ndĩ oni ngĩmanengera ngĩnengera ũrĩa wanjĩtirie handũ ha kũnjĩkĩrĩra wifi agĩikia thimũ yakwa mũhuko wake amĩikia niĩ agĩgĩikara niĩ ngĩgĩciria rĩngĩ amĩikia ĩ niĩ gũcoka anengere ngĩikara ikara we na rĩu ũmenye rĩu gũkũ ũguo ũraikara ndũrĩ mũndũ ũrakwarĩria tondũ mũtiaiguana ruga Nĩguo. na we mwene nginya gũtirĩ kĩndũ ũraerewa koguo niĩ ndiramenya kana rĩu andũ aya nĩo boss kana nĩ atĩa rĩu ndĩ nduma-inĩ ndiramenya na rĩrĩa ndaikarire hau nĩ ndaikarire ihinda inene mũno rĩu wambe menye ndege-inĩ tuoka akĩona tũirio tũrĩa tũkĩrĩagwo cia ndege gũtirĩ atĩ kũhũna ũhũni nĩ woka gũkũ ndũrĩ ũrarĩa na rĩu ningĩ nĩ woka gũtithio gũkũ o nginya thaa ithano na nuthu cia ũtukũ gũtirĩ ũndũ ũramenya thaa ithano na nuthu nĩ yakinya nĩho rĩu ningĩ hokĩra mũndũ ũngĩ wauma ngĩrwo nyume itanauma niĩ ngĩũria thimũ ngĩrwo tigana thimũ we uma ngĩgĩthiĩ ngĩrwo nyingĩre ngari ningĩ ngĩingĩra rĩu ngĩthiĩ na ũngĩ ũtarĩ wabici-inĩ rĩrĩa ndagĩtwarirwo rĩ rĩu ndakĩũĩ nĩwe ningĩ rĩu bosi wagĩũka nĩgetha akĩndware gwake mũciĩ rĩ ndatwarirwo hostel koguo rũgendo rwakwa rwa kuma gũkũ ndathire direct hostel handũ ha kũingĩra wĩra na hau nĩho mathĩna makwa manyambĩrĩirie tondũ rĩu hostel ĩyo ndagĩtwarwo ndakorire kwĩna andũ angĩ atumia na ngĩgĩkora bado nao ũrĩa maikarĩte rĩ ti kwega ti gũthaka ona hanini tondũ ndakorire andũ mena mathĩna mao kũu koguo nao rĩrĩa manyonire mambire kũnjũria ngamwahĩtania na bosi mwahĩtanirie kĩ niĩ ngĩkĩmera aca niĩ tũtihĩtanĩtie tondũ makĩrĩ a Kenya ngĩmera aca niĩ tũtihĩtanĩtie na bosi niĩ ona ndionete bosi wakwa nĩ ũrĩkũ niĩ ndakinya ndakĩrwo njĩke gũkũ magĩkĩnjĩra angĩkorwo nĩ gũkinya wakinya rĩ koguo nĩ ũrarĩrĩre ũroke gũthiĩ rũciũ ngĩmera no sawa niĩ gũgĩgĩtuka hĩndĩ ĩyo rĩu ndaingĩra kũu rĩ rĩu ndiamenyire kana nĩ kũrĩa marĩte kana nĩ kũrĩa matarĩte tondũ gũtikĩrĩ kĩndũ ndonire makĩria koguo ona ndarara bado na ng'aragu yakwa gũgĩkĩa rũcinĩ ngĩgĩciria rũcinĩ tondũ ndĩragĩkorire marĩte ira rĩ rũcinĩ nĩguo tũgũkĩheo cai rĩ tondũ ndĩ mũhũtu biũ bado ngĩkora gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ngĩũria mũirĩtu ũmwe kagũkũ cai ũtaheanagwo na ira ndinagĩkora iu akĩnjĩra ona ithuĩ rĩ ti kũrĩa tũrarĩte aha ta ithuĩ tũtirarĩte nĩ twamenyerire ngĩmũria rĩu gũikara ũguo akĩnjĩra ĩ nyina no sawa tondũ niĩ nĩ ndĩragĩthiĩ rĩ hatikĩrĩ na thĩna niĩ ngĩgĩikara ikara mũthenya ũcio no ngĩ thikũ rĩu mũthenya ũcio rĩu ndathire ndaraire ũguo mũthenya ũyũ ũngĩ bado ngĩtinda ũguo hwainĩ wa thaa thita-inĩ hau ũguo nĩho irio ciokire cia sapa ũtukũ biũ rĩu nĩwona nĩ mũthenya ũyũ ũngĩ
ngĩũka mũcere wa hwaiti peini nĩguo warehwo nĩguo tũkũrĩa kũringana na ũrĩa ndarĩ mũhũtu rĩ nĩ ndarĩire na tũgĩikara oro kũu oro ũguo o ndĩna tarathi o nĩngũkĩiyĩrwo thikũ cigĩthiĩ mũno ngĩnina mweri ndiĩ ndĩrona nginya ndirerwo ũndũ yani waikio handũ na wakirĩrwo rĩrĩa ndaikarire ũguo rĩ ngĩona nĩ ndambĩrĩria mweri wa kerĩ nĩ ndanina rĩu mweri na wiki igĩrĩ mweri na wiki igĩrĩ yani na mweri na wiki igĩrĩ rĩ hai ngĩona aca nĩ mwaheirwo mbia cia gwĩji sapoti hatirĩ ona kĩ niona bethe niona nginya kũu ndiarĩ ona ciringi ndiarĩ na rĩrĩa mweri wathirire na wiki igĩrĩ rĩ ai niĩ ngĩona aca niĩ ndigũikara gũkũ rĩngĩ tondũ aya othe tũraria nao rĩ mahĩtanĩtie na mabosi mao magacokio no niĩ ndirĩ bosi nyonete hau nĩho ndatuĩrĩire matua ma kũũria mũndũrũme ũyũ wandehire gũkũ rĩ karĩa atĩa gwathire na ngĩkĩmweterera agĩũka no atanoka aya twarĩ nao gũkũ nĩ manjĩraga atĩrĩrĩ tiga kũmũria tondũ akoragwo e mũru rĩu ngarigagwo marauga ũru ũrĩkũ nĩ ndarigagwo mũno ũru ũrĩa maraheana nĩ wakĩ na nĩgetha nĩ manjĩtĩkie nĩ mũru rĩ mũthenya wa mbere ũrĩa ndatuĩte wa kũmwĩra nĩ ngũcoka wabici rĩ niĩ nĩ ndaiguire guoya kũringana na ũrĩa ndaheo kwarĩ na mũtumia warĩ kũu warĩ mũrwaru mũtumia ũcio rĩrĩa ahotirwo biũ rĩ okire akiuga mũtumia ũcio umio nja mũtumia akiumio nja agĩcenjio rumu kũrĩa twathiguo rĩu rumu ya thĩ tondũ twakĩrĩ ngoroba igũrũ agĩtwarwo na thĩ kũrĩa ũtamenyaga mũndũ aratwarwo gwĩka atĩa onjikarĩte hau rĩ ngĩũria mũirĩtu ũcio rĩu arĩ mũkenya tondũ kwarĩ na akenya erĩ kũrĩu ngĩmũria rĩu tondũ nĩ atwarwo na kũu rĩ nĩ thibitarĩ kũrĩ akĩnjĩra aca kũu ũingĩraga okorwo nĩ ũkũhona rĩ nĩ ũhone okorwo nĩ ũgũkua ũkuĩre ona kũu hau harĩ na mũtumia ũngĩ bado rĩu o thĩinĩ waya no ũcio arĩ yani arĩ mũkabira icio ciao no ti wa kũu nĩ wa kũndũ kũngĩ ndarĩ na kĩara gĩkĩ no tondũ atarĩ na kĩara gĩkĩ rĩ atĩ atinĩirio oro kũu menao rĩu niĩ nona ngĩgũra guoya nĩ gũkĩona angĩkorwo nĩ ma nĩ atinirie nĩgũtinio nĩ mũndũ kana atinirio mũndũrũme ũyũ nĩwe mũmũtinia atĩ magiana mũno tondũ he maratathi maugaga andũ macaine warega gũcaina maratathi macio hau rĩu nĩho watungagio mbara na nĩ ma maratathi macio na niĩ mwene nĩ ndacemanĩtie namo maugaga atĩ okorwo nĩ ndũngĩmenya tondũ rĩu mandĩkĩtwo na kĩwarabu kĩao na maratathi macio mokagwo kerwo ũcaine rĩu makoragwo na thĩna tondũ werwo caine warega rĩ hau rĩu nĩho mwathanĩranagĩria nao thĩna koguo nginya mbara nĩ wahĩtũkagĩrio no rĩrĩa niĩ mokire ngĩmera niĩ ndigũcaina maratathi macio ona o ũrĩa rĩu mekwenda na niĩ ndigũcaina tondũ maratathi maya ndiramenya ũrĩa maugĩte nĩ twagiarire mũno nao na tũkĩgia na makĩona ndĩciria ci nĩ ndigũcaina twacoka hau rĩu twacoka hĩndĩ ĩyo rĩu maratathi marehwo rĩ ndianinĩte mweri ũmwe kũu na rĩrĩa rĩu niĩ ndonire monire ndarega biũ gũcaina maratathi maya rĩ makĩnjokia nyũmba tondũ rĩu waumagio ũgacainĩra nja wa nyũmba ĩno mũrĩ makĩnjokia na makĩndigania ũguo rĩu harĩa ndaugĩire nĩ ngũcoka wabici thutha wa wiki wa mweri na wiki igĩrĩ gũthira rĩ hau rĩu nĩho ndonanĩire na thĩna tondũ mũndũ ũcio rĩrĩa ndatuire matua biũ na ngiuga no ngũmwĩra okire niĩ na ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda gũcoka wabici-inĩ nĩgetha ngamenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ niĩ ngiuma Kenya ndokaga nĩgetha ngarute wĩra ndamwĩra ũguo anjĩrire he ndagĩka ikũmi njũke agĩthiĩ na akĩnina ndagĩka icio ikũmi agĩcoka agĩũka oka okire akĩrũgama mũrango-inĩ na niĩ tondũ rĩndĩ akĩhete ndagĩka ikũmi rĩ na nĩ ndaigua nĩ oka na nĩ ahingũra mũrango rĩ ndahĩtire ngĩoya mbagi na ngĩcuria na kambagi kangĩ ndanyitĩte na moko ngĩnyita niĩ ngĩambĩrĩria kwĩharĩria kuma nja no rĩu nja ndũngĩaumire tondũ arũgamĩte mũrango-inĩ koguo ndũngiuma no nowe mwene akwehereire nĩguo andorire ngĩona andũ na maitho moru mũno no na niĩ kũringana na ũrĩa ndaiguĩte ngumo yake nĩ ndamenyaga ti kĩndũ kĩega niĩ nĩ ndaugĩte o ũrĩa kũrĩthiĩ atanyume nyũmba ĩno tondũ ndĩarĩ njega na mũndũ ndarĩ safe no na nginya gĩa kũrĩa nĩ thĩna rĩu rĩrĩa onire biũ ndĩciria ti nĩ ndĩrenda gũthiĩ na nĩ ndĩhearirie biũ rĩ ndiũĩ nĩ marakara manakũ mamũnyitire
tondå rä u anyitire akängurania akänjikia nja na akähinga må rango rä rä a njikirie na nja rä u hau nä ho twambä rä irie ambä rä irie rä u kå hå ra tondå nä ma nä ahårire akä ngå tha rä a mbere rä u ngäambä rä ria kwä yå ria arakå gå tha kå arangå tha makobi ha maitho rä u ngäambä rä ria kwä yå ria atä rä rä må ndå å yå kä rä a kä ratå ma ngå theri nä kä nä ona rå hä rwa må ndå rå mewe ona korwo nä rå nene rä u nä kä tå rorania rä u gatagatainä ya kwä tå rania å guo rä akä ngå tha iteke kä hana kandathiä mbere kå ringana na å rä a ngå thiä harä a ndathire ngä rå gama ngä tiria aingä ona må ndå å yå anga nä arangua wana ngä nyita cuma ndanyita cuma tondå nä ona rä u tä ngoroba igå rå koguo ndanyitire cuma ya barikoni kå ndå ndä rona kå rä a thä å guo nyitäte cuma rä ona no ngai ndarå mä tie cuma icio tondå nake eciririe å rä a ngä njikia cuma-inä icio akä nyita magå rå nä getha ng'aå rania no rä u kå ringana na å rä a ndanyitä te cuma rä rä u ndarå mirie cuma ngä gå ithä na nä ngä ritå hia na nathä nä å rauga mbu rä u å rauga mbu ugä re ona kwata rä u hä ndä ä kä mako kä rä a gä a kå nyita rä ona å ngiuga mbu ndä ngä iguä ka tondå gå kaya no nginya å gä kae rä u å rä a ndenyitä te rä cuma ä yo rä u nderitå hirie kä gwa na thä cuma kä ngå thanda å kä ndikiana na thutha anä yangå thä te rä harä a njikä irie rä akä ngora rä u ningä kå ngå tha na tondå nä ahingä te kwarä na irä tu angä marugaga na kå u igå rå nä getha rä u marehere angä ite he må irä tu waumire na indo anyitä te å guo å guo anyitä te rä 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 a akorire nä kä kå rathiä na mbere rä ndirä ngai akä må hå thä ra akä rekania indo iria nake å yå rä agä thitå ka akä hå gå ra kå rora nä kä kä rathiä na mbere koguo hau kwä hå gå rrainä rä na niä ngä ona space ya kuma ngiuma ngä å ra na nja rä u thä na wa kå ndå gå kå nä rä rä å guo wauma wathiä na nja rä ndå ä kå rä a å rorira tondå kå ndå gå kå ndå ä nä na kå rathiä koguo niä ndaumire ngä nyita njä ra o kå rä a ndä rä thiä ndarora ngä tire ingä kä å rä ra kwa må ndå må ciä rä ngä mangä ti nä mahinganie nä guo ndatemanira må thigiti ngä ingä ra må thigiti-inä ndaingä ra må thigiti ndathiria ngä ingä ra kå u thä-inä hagä å ka må tumia na må ndå rå me ngä mahe thä na wakwa ndamahe thä na wakwa rä rä u niä ndiamenyaga atä he å ndå ngå thä two å ru tondå rä u ndä må thigiti-inä ä yo rä nä guo ndonie nä ndä rauga ngäona nä ma ndä na thakame nginya magå rå kå rä a itaramenya nginya nä kå thakame ä rauma tondå ona niä mwenya ndireigua rä u ndiä kana nä kå maka kana nä mwä rä warä må gandu ndiä nä kä gä athia na mbere na andå acio rä rä a twaririe nao rä makä njä ra rä kå ringana na å rä a hana rä nä twambe tå thiä nyå mba wambe wä thikä rä rie tå menya nä atä tå gä thiä nyå mba gwake kå ringana na å rä a makä njigithirie gä kä ingä ra makä ona mbandå ndiratiga makä njä ra tå thiä thibitarä nä tå gä thiä thibitarä ngä thecwo cindano na ngä heo ndawa yani ngä thondekwo ndathondekwo niä ngä gä coka ndacokirie o kwao tondå rä u nona ndiramenya nginya nä kå ingä thiä ndiä ndä rona thimå ya kå hå ra watcindä kä menya nä nakå koguo ndacokire ndathondekirwo ngä coka oro kwao o tå rä o nao tå gä ikara thikå ya mbere ya kerä ya gatatå bado ndiratiga makä njokia o thibitarä rä ngä nä handå watemetwo kana nä handiarä må teme handå nä cuma cuma å rä a yangå thire rä ndambä rä irie kå mbirithi hau hau rä u niä ngä gä ka atä ngä cokio thibitarä rä a kerä ngä thiä ngä cenjerio ndawa na ngä gä coka niä ngä gä ikara rä u rä rä a ndanyigangire ndawa icio rä makä ona atiriti rä u nä ndiroka wegega thikå ya gatatå rä u after rä u ningä nona rä u gåkå nä ndanina wiki ä mwe rä u ä yo nä ta wiki ä mwe nä yathira o ngä thondekagwo ngä nyua ndawa ndä cirä tie atä mekuona ndä cawa mahå rä re thimå nä getha ndä gä coke wobici rä tiguo gwathire makä njä ra no mende må irä tu na kå ringana na å rä a hana rä no ndä kä marutire wä ra na tå gä kere tå kä iguithania tondå nani no ndakä å rie ngä ona ndarumä te gå kå Kenya nä getha thiä ngagä carie wä ra na tondå nä guo nä woneka rä na andå aya nä ega nä mandwara thibitarä rä ndireke ndite wä ra kuo thä na kå rä a ndå ngä coka tondå nä kuo woneire thä ä rä u nä ngä kä ambä rä ria wä ra kå u tondå nä twakä iguithania nake nä egå kä he thimå na nä ngå hå rä ra nä ngå hå ra wabici nä getha wabici kä menye kå rä a ndä kana å rä a ndä na nä ngå hå ra nginya må ciä ndä kä menyeke nginya nä aciari akwa å rä a njikarä te
niĩ ngĩkĩambĩrĩria wĩra, rĩrĩa ndambĩrĩirie wĩra ngĩkĩruta wĩra, mweri ũgĩthira. Mweri wathira rĩ, mweri wathira itarĩ ndahũra nginya thimũ, koguo bado gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũramenya. Ngĩikara mweri ũgĩthira rĩu ningĩ ũkĩambĩrĩria kuunithio na ũgĩthiĩ hakuhĩ mweri ũyũ ũngĩ ningĩ. Hai, ngĩona ndiraheo mũcahara na thikũ no gũthiĩ cirathiĩ. Na nĩwaruta wega wĩra? Niĩ nĩ ndambĩrĩria rĩu wĩra nĩ ndĩraruta Nyũmba wega ciarĩ mũno. cigana? Yarĩ na thimũ ciothe, simu ciothe rĩu cikarĩte, ciarĩ thimũ 12. Kwĩna ciana? Kwĩna ciana, ciana ciarĩ 7. Na ũmenye kũndũ gũkũ ũguo ũraruta wĩra, ũraruta wĩra ti kwambia thaa cigana, mũthenya ũratinda gũkũ, ũtukũ nĩ ũratwarwo kwa mwarĩ. Hena mwarĩ wĩho ũhikĩte, rĩu nĩ ũrathiĩ kuo, bado nakuo kũu kwarĩ na rumu 8, nakuo nĩ ũrathiĩ ũkaruta wĩra. Wona aruta wĩra, rĩu kũu nakuo ndaumaga rũcinĩ gũgĩthera ithaa rĩa 10, ũgacoka oro gũkũ, ningĩ ũkambĩrĩria. Koguo ona gũtirĩ ndagĩka ya gũkoma, no anga ithaa rĩmwe gũkoma kana ũrĩage. Rĩu na ũmenye rĩu kwa airĩtu aya rĩ, ũracenjania airĩtu erĩ, nĩ airĩtu erĩ ahiku na rĩu gũkũ. Koguo ũrathiĩ gũkũ ũmũthĩ, rũciũ ningĩ ũgatĩrĩria gũkũ ũgathiĩ gũkũ kũngĩ, no gũkũ ndũrĩ hĩndĩ ũratĩrĩria. Ũrathiĩ nĩ wokĩra ũkambĩrĩria wĩra, tondũ nĩ wona rĩngĩ nĩ ũndũ wa rĩngĩ kũnoga mũno ũgakora nĩ wakoma ithaa rĩmwe, na ũngĩkĩria wokaga ũgokĩrio na maĩ. Koguo he mathaa 24 wakoma, warutaga wĩra mathaa 23. Na nĩ ũkwaga gũkorwo, nĩ ũkwaga nginya ona ithaa rĩu, ũgekora rĩu waruta, rĩu ndũrĩ handũ ũrakoma ona ha. Na nĩ wahotaga? Rĩu nĩ ũkũhota, tondũ rĩu ndũrĩ na wĩki na kũndũ gũkũ ti kwanyu. Na tondũ ũreka maya mothe, irio no ũrathimĩrwo, tondũ irio ndũkũrĩa ũrĩa ũreciria. Tondũ okorwo nĩ ta mũndũ wa wĩra. Ndwĩigagĩra tũyogati tũtũ tũkoragwo kwa friji-inĩ. Ndũngĩahotire kũiya, tondũ nginya friji-inĩ kwarĩ CCTV. Koguo no ũgĩthiĩ gwĩka kaũndũ, nĩ wĩtirwo na ũkorio nĩ atĩa weka. Koguo niĩ na niĩ ndiarĩ na cuguri na indo ciao, rĩrĩa ndonire rĩu iria kũrathi. Mĩeri ĩrĩ ĩgĩthira, nona nĩ ndarĩ na mweri na nuthu, ndamũria, ndamũria ũhoro wa mbia, anjĩrire njeterere. Na anjĩra njeterere rĩ, ningĩ ngĩambĩrĩria, nona mweri ningĩ ũgĩthira mĩeri ĩrĩ, bado gũtirĩ mbia na gũtirĩ thimũ. Nĩguo ndatindire rĩu ngĩambĩrĩria rĩu ngĩciria. Kũndũ gũkũ mũndũ ndekũhe thimũ hũrĩre andũ, ndekũhe nginya kĩrĩa mbia, karĩa atĩa kũrathiĩ. Rĩu ngĩambĩrĩria kũgĩa na nganja. Rĩu ndagĩaga na nganja rĩ, rĩu ngĩona nĩ ma nĩ haritũ, tondũ bado no menye kũringana na ũrĩa thĩna ũrĩa ndarĩ naguo, bado ndũtigĩte. Ũndũ ũyũ no ũrathiĩ na mbere mũno. Koguo no ndĩragerera ruo-inĩ nginya rwa mwĩrĩ. Na nĩwona nginya gũtirĩ space ya kũhurũka. Niĩ nĩguo rĩu ndonire aca, thikũ icio nĩ ciathiĩ mũno. Mĩeri ĩrĩ ĩthirĩte na ndũrĩ ũraria na nginya na ciana rĩ, ndũrĩ ũteithio ũragĩteithĩria ciana. Na nĩ wona kũrĩa nakuo nĩ ndaikara mweri na nuthu, koguo ĩyo nĩ mĩeri ĩna ĩrathiĩ gũthira. Ndirĩ ndaria na andũ aitũ, gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa ndĩ, ti ũteithio ndĩramateithia. Rĩu ngĩambĩrĩria kũgĩa na stress. Hĩndĩ ĩyo ndagĩaga na stress rĩ, mũtumia ũcio nĩ ndamwĩtire na ngĩmũria ũhoro wa mũcara, anjĩrire njeterere nĩ ekũhe. Na rĩrĩa njĩrire njeterere nĩ ekũhe rĩ, nĩ mekwaria na mũthuriwe nĩ mekũhe rĩ, o gĩtiribũ-inĩ kĩu gĩa kwaria rĩ, mũthuri ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ thĩna waku ndũrĩ ũrathira rĩ, nĩ ũrabatara gũcoka thibitarĩ. Ikĩmwĩra no sawa, tondũ nĩ monania no ndĩreigua mwĩrĩ wakwa ti mwega. Ngĩkĩingĩra ngari twathiĩ na mũthuri ngĩthiĩ thibitarĩ. No thibitarĩ ĩrĩa ndathire rĩ, ti thibitarĩ, andwarire kwa mũrata wake. O mũndũrũme. Na rĩrĩa twakinyire kwa mũndũrũme ũcio, rĩu ngĩigua ndatukanĩrwo, rĩu tũkĩambĩrĩria kũbicana nake, tondũ niĩ ndamũria, gũkũ nĩyo, ĩno nĩyo thibitarĩ, akĩnjĩra sawa, ona nĩ mũrata, ũyũ nĩ mũrata wakwa na nĩ ndagĩtarĩ. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa, rĩu tondũ nĩwona rĩu ndũrĩ na wĩki koguo ĩkũbidi wĩtĩkĩre o ũguo aragĩkwĩra. No rĩu nĩ harĩ ikĩro ingĩ magĩthire magĩkĩrũka kũringana na ũrĩa mararia. Ngĩona handũ haha ĩno ti thibitarĩ. Niĩ ngĩregana nao. Hĩndĩ ĩrĩa ndareganire nao rĩ, nĩ twagĩire na ngucanio.
rä u makä enda kå nyonithia å guo nä guo no hä ndä ä rä a twagire na ngucanio rä u ndambä rä irie kå hoya na ngoro rä u ngä ra ngai wehonokie haha tondå rä u nä å raria nao no nä wakinya må ico rä u tondå nä å rarigwo atä rä rä ona korwo nä må mbicana nake rä nao rä å kå mbicana å thiä må rango nä må hinge å gå thiä ku o ngai mwega å yå gå kå ndatwarä two rä rä u må ratawe rä akä hå rä rwo thimå akiuma nja akaria na thimå hä ndä ä umire kwaria na thimå rä nä ndahotire gå konfuci rä u å yå twakigwo nake na ndiä kå rä a cigo ciaumire cia kå mwä ra tondå we å reä ira marenda gå kanyita kä hinya kana ona nä yo nä guo mendaga ti atä ndä reä ira å guo nä guo marenda kå ringana na å rä a mambä rä ria gwä ka na rä rä a ndonire rä u å yå nä auma rä nä harä maå ndå mokire thä inä wakwa rä u ngä ambä rä ria kwaria må thuri å yå ngä monithia ngä monithia na ngä monithia biå biå nginya ona å rä a ndä mwendete no ndingä mwenda marä erä koguo nä etä kä re tå korwo twä ndå gå nake no anjeherie gå kå ndagä etä kä re tå korwo na å yå å ngä ngä kä må ithuthia ngai agä kä må nyita meciria na agä tä kania nani å rä a ndamwä ra tondå nä ndamwä rire ona niä nä ngoragwo ngwendete må no nä harä a å tarä wamenya no rä u ndä reka maya mothe nä getha anjeherie nyå mba ä no nä guo akä njigire na ngai akä må teithia må no akä igua ciugo iria ndäramwä ra å yå å ngä rä rä a acokire rä amwä rire reke maå ndå macio mothe mambe mathire tondå nä arega rä tå tige kå må koci we ambe athiä no nä tå ngå ka rä ngä agä kä mwä ra nä sawa ndä tå kima tå gä thiä ngari tå gä kä inä ka rä u twä bara-inä nä twathiaga akä njaragithia no nä nderaga ngai we å ndeithie ndikagä te kwä hingä ta na ciugo cia kanua gakwa må ndå å yå ahäti anjä kä re å ru na gå bara å ndeithie tu hote gå kinya nginya gå njokehe må tumia wake twagä thire wena tå gä kinya nyå mba twakinya kwä må tumia tå tanakinya rä tondå nä ona erire må tumia twathiä thibitarä ahingå thiä ithandå kå rä a ngari akä ruta ndawa akä njä ra keici nä getha wona wonjio rä uge uma thibitarä na ici nä cio wahe no ndå gakinyie ngä mwera no sawa niä ngigä thiä na ndawa na ngä kä iga ndawa tondå må tumia nä ma nä akä njå rie ndawa ngä kä mwonia niä ngä giga ndawa ndianyu irio na ä mwe rä u thä na ningä å kä ambä rä ria hau tondå rä u må thuri å yå rä kå ringana na ciugo iria ndä mwä rire rä nona rä u nginya nä aroka akahingå rania nginya må rango wakwa ndä toro niä ngä ona handå haha å rä a tå ikarania nao rä nä hegå thå ka na andå aya niä nä njå ä må ragaga andå nä gå korwo nä maä meciri rie å ndå ta å cio rä u ngä ambä ria gwä ciria må tumia ta å rä a ngä ciria må thuri rä akorä å ndå ta å yå githe ndekå nduä ra å rä a gå tarä niä rekenjari å rä a nguma rä u harakati-inä ici cia kå giana nake rä ngä kora ningä mweri wa gatatå rä nä guo å yå å rainä ka na ndiä ndarä hwo na ndiä ndahå ra nginya thimå ai niä hä ndä ä mwe ndiä kana nä stress cia kä nyitire må no cigä kä ra kana nä ndiä nä kä gä athire na mbere niä ndä riko ndetigire riko ngä thambi indo na ndä riko ngä thambi indo rä ngwä ciria ngai wakwa gä å kä rä horo hau tondå ndiä nä kä gä athire na mbere ngä aga kwä igua rä u koguo harä a ndokä rä ire ndeigä rä ire rä ndakorire othe marä a maku kå maka kå rä a mamakä te rä må thuri oire thimå akä hå ra obici ahå ra obici augire andogo ta bara na nä aneanagä taxi koguo nä ndehetwo tå ĩkiumä ra bara na nama tå ingä nyie ngari-inä yake akä nginyia bara akä njenjia akä heana taxi nä ndä getereire akä he må cara wakwa rä ndirä ona kä ndanei ona kä rä u ningä ndacoka wabici-inä thutha wa mä eri tondå rä u ä yo nä mä eri ä na nä yathira gå kå nä yathira ätatå kå rä a nakå nä yathirä te å mwe na nuthu ä yo nä mä eri ä na yathira å tarä å ndå wä kä te ona å mwe ndå rä mbeca ndå rä ona atä na wä ra nä warutithio kwata wä ra må ritå wa nyå mba ithatå na må ndå å rä a å yå horo ataå ndinä yo ä nyå mba ciaku ci ihå thå nä rä å ndå å cio nä ndathire ngä gä ciragia na ngä ambä rä ria kwä å ria cire nyingä må no nä kä kä ngä tå ma rutithio wä ra å hana å guo ndagä coka obici rä ndagä cokire ngä makora ona we nä manyonire makä maka tondå ndiå nä rä tiria rä kå marä na rä o nä wakorire må ndå å rä a wendaga gå kå raga ndiä må korire obici rä u ndinacoka ä rä a rä u ndacokire wathiä kå rä a wabataire å twarwo nä andå aya makå hå raga rä u kå u nä kå ndaingä rire rä u ndaingä ra kå u rä
makĩkĩambĩrĩria kũhoya ũrĩa thiĩte na ũrĩa nyonete, rĩu makĩambĩrĩria kũnjũria ciũria. Niĩ ndiamahithire, ndamerire ũrĩa wothe gũthiĩte. Makĩnjũria, ũmwe warĩ hau akĩhiũka kuuga atĩrĩrĩ, hĩ, police case, kũringana na ũrĩa ndamerethire. Akĩgũthwo nĩ ũyũ ũngĩ, agĩkira. Akira-rĩ, magĩkĩnjĩra ndikamake, rĩu ndĩ moko-inĩ mega, nĩmekũnjethera wĩra. Mera no sawa. Ningĩ ngĩikara hau, taxi magĩtia, ngĩingĩra taxi-inĩ, ngĩrwo thiĩ nyambe ngahurũke. Kũrĩa ndĩrwo thiĩ ngahurũke-rĩ, bado nĩ hostel ĩngĩ. Rĩu ningĩ ngĩingĩrio nyũmba ĩngĩ. Rĩu ngĩambĩrĩria, rĩu ndakinya kũu-rĩ, na tondũ ndĩrerwo ngahurũke-rĩ, ndakorire Uganda marĩ kũu. Nao tũgĩkĩambĩrĩria kwaranĩria nao, rĩu kũu, at least rĩu kũu nĩ mũrarekwo mwarie. Tũgĩkĩambĩrĩria kwarangia nao hau ũguo, ruo maka hicitũrĩ na ũguo. Tũgĩgĩtuka mũthenya ũyũ ũngĩ gũgĩkĩa. No ndĩ kũu wobici-inĩ ĩyo-rĩ, itanarehwo gũkũ hostel-rĩ, ndĩ wobici-inĩ-rĩ, nĩ ndamenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno ndĩ kũrĩa hostel-rĩ, ona itaninĩte hostel ĩyo wiki igĩrĩ-rĩ, nĩ maandĩkire marũa rĩu wobici ĩno-rĩ, na makĩandĩka marũa magĩtũma rĩu gũkũ Kenya, kwĩ wobici ĩrĩa ya andũ arĩte kũu, makiuga atĩ nĩ ndora moko-inĩ mao, koguo ndirĩ moko-inĩ mao. Marũa macio rĩrĩa ndamonire nĩ ndambĩrĩirie kwĩyũria ciũria, tondũ ndarorire date iria ciandĩkĩtwo. Niĩ ndaumĩte gũkũ mweri wa ĩtandatũ, na ndauma Mwaka ũrĩkũ? kwarĩ kĩ? Mwaka ũyũ ũrarĩ ho, mwaka ũyũ ũrarĩ ho. 2022. Ngiuma mweri wa ĩtandatũ, na hostel ĩyo ndatwarirwo-rĩ, ndaumire kuo mweri wa ĩnana. Ndauma gũkũ mweri wa ĩtandatũ, na hostel ĩyo ndauma kuo mweri wa ĩnana, mweri 27. Namo marũa maya maandĩkĩtwo rĩ, maya makuuga atĩ nĩ ndauma moko-inĩ mao rĩ, maandĩkĩtwo mweri wa mũgwanja, mweri ikũmi na ũmwe. Nona bado ndarĩ o kũrĩa moko-inĩ mao. Rĩrĩa ndonire ndambĩrĩirie gwĩciria, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, andũ aya nĩkĩ gĩatũma maandĩke marũa maya? Na ndĩ moko-inĩ Na ndĩ mao. moko-inĩ mao, nĩkĩ gĩkĩmahahithania? Rĩu ngĩambĩrĩria gwĩciria. O hĩndĩ ĩyo ndĩreciria rĩ, ndionire anja. No ndacoka gũkũ rĩu ndatwarwo rĩ, hau nĩ ndakorire mũirĩtu ũngĩ. Tũkĩambĩrĩria kwaria nake, akĩnjĩra, rĩu ngĩmũhe ũhoro wa marũa macio, akĩnjĩra towe, he mũirĩtu ũracangĩrwo gũkũ, ainũkio, tondũ already nĩ mũkuũ. Ngĩmũria oragwo nĩkĩ. Akĩnjĩra niĩ ndatuĩrie, rĩrĩa ndĩrorio ũhoro wake-rĩ, aheirwo marũa maya, akĩihũria, atamenyete marauga atĩa. We mwene-rĩ, agĩkorwo nĩwe weyendia, arutwo kĩga gĩake. Koguo mamũrutire ngoro agĩkua. Koguo arĩ na kũu, na already nĩwona ti mũinũkie na nĩ mamũtee. Rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie gwĩciria Nĩ ngethi-rĩ, wahotire gũthoma marũa macio? ndũngĩhota kũmathoma tondũ maandĩkĩtwo Kĩarabu, na Kĩarabu ndũngĩhota kuelewa. Rĩu ngĩambĩrĩria kwĩyũria atĩrĩrĩ, kaniĩ ngiuma Kenya karĩ kwendio ndendetio, tondũ ndakĩneo marũa maya-rĩ, na maya nĩmo makĩrehe thĩna, tondũ nĩ ma kuma rĩrĩa ndoire marũa macio na ngĩrega gũcaina-rĩ, hau noho mathĩna mambĩrĩirie. Nginya ona ũyũ ũgakoraga, yani gũtirĩ handũ ĩna thayũ. Na agency ĩno ya gũtwarire rĩ, no ũhotire kwaranĩria nayo? Ndacokire kwaranĩria rĩu nake thutha rĩu, tondũ gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ gĩothe ndirĩ na thimũ. Ndirĩ ndĩragĩa thimũ mĩeri ĩyo yothe ĩna, ndirĩ handũ ndĩraria na mũndũ. Na mwaranĩria ĩ, nĩ wagĩire ũteithio? Hatirĩ ũteithio ndonire. Wake hatirĩ ũteithio ona ũmwe andeithirie. Tondũ ona kwanza kĩrĩa ndakorire nĩ mami areka matharau. Tondũ rĩrĩa mami ambĩrĩirie kũhang'a ũhoro wakwa, nĩ kũmburoka mburokaga mami na akamwarĩria nginya ũyũ. Rĩu koguo hatirĩ ũteithio wa ĩjenti icio atĩ ingiuga atĩ ũteithio, hatirĩ ona ũmwe. Hatirĩ. Nĩ ikinya rĩrĩkũ woka woire kũhusiana na ajensi ĩyo, kana mamwanyu nĩ amũthitangire kana? Okay, mami nĩ matwaranangĩte mũno, no niĩ rĩrĩa ndakinyire gũkũ-rĩ, niĩ ndambire gũcokeria Ngai ngatho. Ndiatindanĩire na macira, ndambire kuona ũhotani wa Ngai wa gũkorwo nĩ anginyia ndĩ muoyo. Rĩu koguo na rĩrĩa ndakorire mami ũrĩa athiĩte na ũrĩa matwarithĩtie-rĩ, nderire mami tiganai nake. Bethe ona ndiũĩ kana nĩ oĩ nĩ ndakinyire. Ndiũĩ, tondũ niĩ ndirĩ ndaria nake. Ona namba yake nditũirire, niĩ ndicungurikaga nake. Tondũ nĩ ndigagwo ngũmwĩra ndĩmwĩre atĩa, na no mahenie kũhenia ngĩrĩkia nake. No tũcoke haha
warega gucaina marua ni waigua mundu aracainire ararutwo ngoro ati ni erutira kurutwo ngoro we warega gucaina wekirwo atia Nie ndarega gũthaina rĩ ni rĩu hau thutha ũcio nĩguo ndacokire rĩu gũcemania na mbara tondũ hĩndĩ ĩyo bado rĩ ĩngĩ bado rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu marũa macio magĩũka rĩ manjĩrire thaine ngĩrega na rĩrĩa ndaregire rĩ hokinya mũndũ ũmwe agĩũka na magathĩ no na magathĩ marenga kĩmabati agĩũka namo oka namo akĩiga hau akĩnjĩra okorwo ndigũcaina rĩ no ekunenga ciara rĩu na niĩ ngĩkĩona atĩrĩrĩ handũ hatũngĩanena ndigũcaina tondũ ndiũĩ ngwĩkwo atĩa rĩ ndamũigĩire moko ngĩmwĩra kini akĩrĩ ũrenda no ma ndigũcaina rĩrĩa monire nĩ ma nĩ serious ndirenda ũndũ na ndigũcaina tondũ nĩ nderutĩra nginya gũcinio ciara rĩ ndaikanithio na kũu ngĩikanio na kũu ngĩgwa na kũu mbere ngiuga nĩ sawa na mwanjikania rĩ ndatĩ ndigũcaina nĩguo ndagĩcokirio kũu rĩu nona rĩu rĩrĩa ndamwĩrire nĩ ngũthiĩ aririkana ndiacainire hau nĩho ndacemanĩirie rĩu na mbara njega na kũu guothe ngĩkiuma na rĩu ningĩ after kuma rĩu kũu na gũcoka wabici-inĩ ĩno ĩngĩ rĩu gũkũ ndoka kũmenya ũhoro wa marũa nao makĩndwara hostel ĩngĩ na gũkũ marakũhũra rĩ ũragũthwo gũkũ ũyũ wara ũyũ wa marũa ũyũ makũhũraga mbara ya ndundio ti atĩ makũgũthaga atĩ kĩrĩa atĩ ũndũ ũngĩonekana aca makũhũraga mbara ĩrĩa ĩragwo ona ũngiumĩra kũrĩ andũ ndũkuoneka kũrahũrwo wahũrirwo nĩ andũ aigana hĩndĩ ĩyo harĩ na arũme ana rĩu ũrakora ũyũ aragũikĩria guoko ũyũ nake aragũikĩria mũcibi no niĩ ndionaga ũcio tarĩ ũndũ tondũ ndaugĩte angĩkorwo haha nĩho gĩkuũ gĩakwa gĩkinyire rĩ nĩ sawa no maya ndigũcaina kaba ũkue gĩkuũ ũtaramenya gũkĩra gĩkĩ ũreyonera nĩrĩo ũreneana ĩhĩ kĩu aca nĩ watwarwo hostel ĩngĩ ũgũcoka gũthiĩ atĩa ndatwarwo hostel rĩ nayo kũu ningĩ ngĩgĩcoka ningĩ maica-inĩ mangĩ ningĩ maritũ magwĩkora nĩ kanyũmba kanyũmba gaka gũtirĩ ũtheri ũrona ndũkuona nginya nja rĩu ningĩ wahingĩrwo nyũmba okay nĩ ndagĩkorete a Uganda marĩ kũu no a Uganda macokire othe makiuma niĩ ningĩ ngĩtigwo ndĩ wiki na kahinda gaka gothe ndũrĩ ũrona thimũ ndaingĩra rĩu gũkũ hostel ĩno rĩ a Uganda aya ndakorire gũkũ rĩ he ũmwe waheire thimũ akĩnjĩra oya warĩrie andũ anyu tondũ nĩ ndakĩmwĩtire gũkũ ndĩ mĩeri ĩna na rĩu ũyũ ona nĩ wa gatano na niĩ ndaria na mũndũ witũ makĩnjĩra ũcio akĩnjĩra ĩhĩ ke thimũ wanjie na andũ anyu rĩrĩa ndoire thimũ rĩ ngĩgeria kũririkana namba ona ĩmwe gũtirĩ ona ĩmwe ndaririkanaga niĩ ndarĩ mũtharũku piũ piũ kuona ona ya mami mũnjiari ndageria kũmĩtiria ũrĩa yambagia ĩkĩriga na ĩkĩriga rĩrĩa yarigire rĩu ngĩkaitha ngĩona nĩ atĩa ingĩka ngĩona no hingũrire akaunti ĩngĩ tondũ rĩu nginya nĩwona ndirĩ na thimũ arabu ndiramenya kodi cia gũcoka akaunti-inĩ yakwa ya Facebook rĩu ndaingĩrire na ĩngĩ ngĩhingũra akaunti na ngĩingĩra Facebook Live ngĩkĩaria nĩ hagĩire na mũndũ ũmwe ũkũnyingĩra inbox na ĩkĩnjũria ngĩmwĩra nĩ wekaga mũno tondũ niĩ ndĩrahoya ũteithio tu wa kuona namba ya mwarĩ wa maitũ kana mũndũ o ũmwe tu witũ tondũ ndũraririkana ndirĩ ona ĩmwe ndĩramenya ũcio nĩ akĩndeithirie na ĩkĩhe namba ya sister yakwa no na akĩarĩria sister yakwa akĩmwĩra Beth nĩ aragũcaria rĩu tũgĩcarania na sista yakwa na tũkĩnyitana rĩrĩa twanyitanire rĩ ona ambire kũnjũria wĩ sawa ngĩmwĩra ĩndĩ sawa no rĩu nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa ndakenire rĩ nĩ kuona nĩ ndahota kwaranĩria na mũndũ witũ ũndũ ũcio rĩu nĩ ndaũnyitire ningĩ na njĩra ĩngĩ tondũ mwarĩ wa maitũ nĩ ahanire gekũrĩra na ona ningĩ kwarĩ ndaingĩra ũndũ-inĩ ũcio nĩ gũcokia meciria na thutha kũrĩa guothe ngerete nĩguo sista yakwa akĩnjĩria ĩhĩ reke menye ũrĩa ngwĩka tondũ nĩ ndamwĩrire ciana cihana atĩa akĩnjĩra ciana nĩ njega biũ ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda kwaranĩria na ciana na mami akĩnjĩra reke thaa ici rĩ reke nyambate thiĩ ndĩma tũmwaranĩrie nao tondũ rĩu aikaraga 44 na mami e Kiambu sista yakwa ndarire marĩgu agĩthiĩ na makĩonana na mami na agĩkĩra mami nĩ ndĩramacaria na ĩkĩnjarĩria rĩu tũkĩhota kũnyitana rĩu at least makĩmenya ndĩho tondũ ona mami ambire kũmaka
Rona rĩu nginya onao nĩ makuĩte ngoro tondũ we ndũgathake na mĩeri na gũikara ũtarĩ mũndũ warĩirie ona ũmwe na nĩ ũrĩ ngumo ya bũrũri ũcio na ũrĩa ũngĩmũhotithia kũmenya ũrĩa mũndũ ũcio aikarĩte rĩ nĩ oka oya indo ciaku ciothe tondũ oire passport yakwa ĩrĩa arĩ nayo thimũ-inĩ akĩhũrĩra mami transfer rĩu agĩtũmĩra mami message ya passport yakwa na maratathi marĩa mothe ndathiĩte namo kũrĩa agĩikĩria mami. Erire mami atĩrĩrĩ kĩrĩa ona mami kĩamũninire. Ndagũikĩria indo icio in case Beth angĩkorwo atarĩ ho rĩ mũhote kũmũruta na kũrĩa mũgũcokie. Nĩwona rĩu mami rĩrĩa onire ũndũ ũcio rĩ ũmenye nĩ aikia mami ndaramenya kũrĩa ndĩ ona wĩta mũndũ rĩ ũgwĩciria atĩa kũmwenja mwana wakwa nĩ agĩkuire koguo mami rĩrĩa aiguire ndaria rĩ onake nĩ akĩhike ahikĩnjĩra angĩkorwo wĩho rĩ niĩ ona ndĩrahoyaga tu omenye ndĩracugurikĩra mũndũ wĩho ngĩmwĩra mami niĩ ndĩho no gũtiramakania ũrĩa kũrĩ niĩ ndĩrenda tu mũhoere hote gũgĩcoka na kũu tondũ gũkũ niĩ ndigĩte irio ndĩrona akĩnjĩra nĩguo tũgwĩka reke menye nĩ atĩa mami rĩu tũgĩtiganĩrĩra agĩcugurika ona gũkũ rĩu niĩ mũirĩtu ũyũ waheaga thimũ rĩ nĩ agĩcokire nake ona ndaikarire mũno nake agĩthiĩ ningĩ ngĩtigwo ningĩ ndĩrĩ o mũteja nono na agĩthiĩ ndangĩkĩndigĩra thimũ yake rĩrĩa athire ningĩ ngĩikara o ta hakuhĩ ningĩ wiki igĩrĩ ndarĩ ndaranĩria ningĩ na mũndũ tondũ nĩ wona ndirĩ na mũndũ ũngĩ wa kwaria nake thimũ yake njikarĩte ningĩ hagĩũka mũirĩtu ũngĩ nake yake ningĩ tũkĩambĩrĩria kwarangia nake nayo ũguo ngakorwo at least nĩ ndĩraingĩra ũmũthĩ rũciũ ningĩ nĩ ndĩragwo tondũ kĩndũ gĩtarĩ gĩa kũhũthĩraga ũrĩa mwene akwĩra nake agĩũka ningĩ akiuma rĩu ningĩ ngĩtigwo oro ũguo no nĩ okire kairĩtu kamwe kamũkenya gokire gacoketio rĩu nyĩmbo ciake kũringana na gathĩna arĩ nako gĩtuĩka no nginya agĩcoke na gũkũ mũirĩtu ũcio rĩrĩa okire akĩamba agĩthitũka akĩnjĩra we nĩwe ndĩronire mbica yaku ĩkĩrĩtwo nĩ karangũ ngĩmũria ũronire kũ akĩnjĩra nĩ ndĩrakuonire handũ ngĩmwĩra ĩĩ akĩnjĩra kethimũ wambe ũhũrĩra mami wanyu ngĩrathimũ tũkĩaranĩria na mami rĩu ningĩ tũkĩarangia ningĩ gĩtiribuku ningĩ ngĩikara ndĩyoni kairĩtu kau rĩrĩa gokire gakĩrora mũikarĩrio ũrĩa tũraikara tondũ kũndũ gũkũ mũndũ aratetwo na niĩ ndaherithagio niĩ ndiũĩ nĩkĩĩ gĩatũmaga andũ acio maherithie gĩthemba kĩu tondũ nĩ ũrakora nginya twĩ nyũmba ũguo rĩ ũgakora nĩ mami ndĩrerwo thiĩ ũgeke ũna thiĩ ũgeke ũna rĩu nginya ngĩkinya handũ ngĩrega kũruta mawĩra macio tondũ ndĩraruta mawĩra ũtarĩ na mũcara ũraheo rĩrĩa ndaregire kũruta wĩra ũcio rĩ ihera rĩrĩa ndaheirwo nĩ rĩaiyo tondũ rĩu ũrakora irio ũhanina nginya ona thikũ inĩ ũtarĩ warĩa ũkaninaga rĩngĩ ona rĩngĩ ona ngariganĩrwo niĩ nĩ irio ndĩcirĩagwo ngĩgĩikara kairĩtu gagĩgĩũka ningĩ gagĩgĩtuĩka nĩ gekuma kairĩtu gatuĩka nĩ gekuma rĩu ningĩ ngĩambĩrĩria kwĩyũria ciũria rĩu ningĩ athiĩ maĩ ningĩ ngũtigwo oro nduma-inĩ na andũ aya nĩguo mena matharau rĩngĩ mahiũ rĩu nginya maroka hakinyĩte handũ andũ aya mararuga irio makarehe okay rĩrĩa maratũhe irio rĩ tweragwo tũthiĩ tũkarĩre riko no rĩu hagĩkinya handũ matirenda cinyĩrwo riko niĩ marandehera nginya harĩa ndĩ na makanjĩra irio ici nĩ ciaku citige ũrĩa wĩ wiki ndũkahe mũndũ rĩu ngĩkira ngĩyũria nĩkĩ kĩratũma irio ndĩ wiki ai niĩ ngarega gũcirĩa mathiĩ ngabita nĩguo kairĩtu kau keyoneire ũrĩa kũrathiĩ ihinda rĩrĩa gatuĩkire nĩ karainũka rĩ gakĩnjĩra niĩ Beth rĩ niĩ nĩ ngũgũtiga no ona ndathiĩ rĩ ndigũgũkirĩra no tũrĩara rĩu ngĩmũgũria rĩu tũkwaria nawe atĩa akĩnjĩra we ndũkamate niĩ nĩ ndĩramenya nona gũkũ nĩ ũkuma no nawe wete wona okorwo nĩ ũkuma gũkũ ndũgetĩkĩre gũthiĩ kũndũ kũngĩ rĩu reke macio wonete makinye mũico we inũka ngĩmwĩra ona niĩ rĩu harĩa ngiĩte rĩ kaba kũinũka tondũ rĩu ona nĩkĩ ndĩragĩka kaũndũ nĩguo kairĩtu gagĩtuĩkire mũthenya ũyũ ũngĩ nĩgegũka na kainũke kairĩtu niĩ ngĩikara ndĩna kĩeha rĩu nĩ kũimagini rĩu mwana nĩ athiĩ ũyũ nĩ athiĩ rĩu ngũtigwo oro ũguo na ngĩkaumagaria no twakinya ngĩtinĩ gakĩnjĩra atĩrĩrĩ Beth
niä ndingä hota gå kå honokia kuma kå rä andå aya na tondå nä ndaigu ra tondå tå kiuma na må iri å cio ndä må nyitä rie mbagi nä getha ndä magaria rä mathekire gä theko kä a matharau gä a kå kunyå nyũmithia rå ri ndaiguire ruo ona kairä tu kau gagä korwo nä kaigua ruo twakinya ngeti-inä gakä njä ra atä rä mbeu ndingä hota gå kå honokia kå rä andå aya no we mwene no ũhote kwĩhonokia niĩ ndathiĩ mũciĩ nyita thimũ ĩno nĩ kũhonokie mwana ũcio aheire thimũ ĩno bithi akĩnjĩra wĩhonokie ume kũrĩ andũ aya tondũ niĩ ndingĩhota gũkũhonokia ndarĩ kĩndũ arutire ona tondũ no ona ngĩarutire raini bado ndiarĩ na raini koguo na raini ĩrĩa yahũthĩraga aneanĩire hamwe na indo ciake ciothe ndarutire nginya ona raini akĩnjĩra wĩhonokie we nĩ tũkwaranĩria niĩ rĩrĩa ndanyitire thimũ ĩyo ndagire nginya ciugo cia kwĩra mwana ũcio ndikire ta kĩrimũ tondũ ndaiguire kahu yani ndeyonire ndĩ mũciĩ kairĩtu gagĩthi rĩu gathiĩ ngĩambĩrĩria rĩu ngĩhĩtũka harĩo rĩ nĩ ndahithire thimũ matikone nĩ ũndũ wa wifi tondũ nona matinakarutĩra wifi niĩ ngĩgĩtonya thĩinĩ ngĩthiĩ ngĩmĩhitha no ona ndamĩhitha rĩ nyũmba ĩyo ĩno tũrakoma rĩ no kuo mũruti wao wa wĩra arakoma koguo mũruti wa wĩra rĩrĩa okire rĩ agĩkora ndĩ mbicĩ na thimũ agĩcoka kũmera ndĩ na thimũ rĩrĩa mokire rĩ magĩkĩnjĩra thimũ ĩyo ndũngĩikara nayo no nginya thimũ ũcokie tondũ ndũrĩ mwĩtĩkĩri gũikara na thimũ na niĩ ngĩmera ĩno ndikũmũnengera rĩu mũthenya ũcio kairĩtu kau gathire nĩ ndambĩrĩirie gwĩciria ũrĩa ngwĩka na ũrĩa ngwĩhonokia hĩndĩ ĩyo ndĩreciria ũrĩa ngwĩhonokia rĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ nĩ ndaingĩrire he kairĩtu ge Qatar getagwo Nyambura Nyambura nĩ twambĩrĩirie kwaranĩria na Nyambura Nyambura akĩnjĩra he ngurubu ĩho live TikTok ĩtagwo ya cikũ ũingĩre ũke nĩ niĩ ngũkũmenyithania na andũ acio tũmenye ũrĩa tũgũteithania ngĩkĩingĩra live ĩyo tũgĩkĩaranĩria nao twaranĩria nao o hau hau ngĩona ũngĩ ũrahoya ũranjĩra ningĩre red liquid ya mũciri ngĩingĩra nakuo kwa mũciri ndaingĩra kwa mũciri rĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũhũtu biũ tondũ nĩ uga ndĩna thikũ inya ndirĩ ndarĩa kĩndũ ndaingĩra kwa mũciri ngĩkora nao me live no nĩ mararĩa he mũkimo mũciri arĩaga rĩu ngĩambĩrĩria kwaria o ũguo na njoku ngĩmwĩra ũye narĩ korwo mwĩ hakuhĩ nyambe nyume kamũkimo kau kũringana na ũrĩa ndaririe rĩ he mũtumia wanyitire ũndũ ũcio cirie akĩnyingĩra inbox tũkĩambĩrĩria kwaranĩria nake nĩguo ndamũthehe nĩ thaa ici ndĩ Saudi na tondũ ndĩ Saudi rĩ ndĩna thikũ inya niĩ itarĩ ndarĩa koguo ndĩ mũhũtu ona ngĩaragia itherũ rĩ ndĩ mũhũtu anjĩrie Saudi kũ ngĩmwĩra niĩ ndĩ Riyadh rĩu ngĩkĩmwerethera ũrĩa rĩu harĩa ndĩ anjĩrire ingĩra live twaranirie tondũ rĩu aningĩra inbox rĩ yandingire rĩu twambe tume live akĩnjĩra ingĩra live twaranĩrie tũkĩambĩrĩria kwaria nĩ tũkĩaria mũno rĩu andũ acio makĩambĩrĩria kũnjũria ciũria Riyadh kũ nĩa makũrehete rĩu ciũria ta icio harĩ na mũthuri ũho Bishop Kiama ũyũ wa na gũkũ Kabati arĩ oro hau nĩguo anjũririe nawe tondũ ndĩona rĩu agĩthoma rĩ ũraremwo kuma kũu atĩa ngĩmwĩra ndiraremwo na ũru nĩ gũkorwo nyũmba ĩrĩa ndĩ nĩ hinge koguo ndũngĩhota kuma ona ũngĩenda tondũ nĩ makũhingĩire na nĩo mena cabi akĩnjĩra rekei akĩra andũ rekei tũkũranie meciria tũmenye mwarĩ ũrĩa kuma atĩa kũu o hĩndĩ ĩyo rĩ o mũtumia warĩ o raibu ĩno rĩ nĩ akorirwo uma na agĩthiĩ raibu ĩngĩ ya mũndũ ũngĩ wĩtagwo Gakenge nake agĩthiĩ agĩcoya story yakwa kũu koguo atũkorire gatagatĩ-inĩ ya kwĩra na atĩrĩrĩ tũkũmũruta atĩa kuo okire agĩtwĩra ĩhĩ ndacea story ya Beth Gakenge live na nĩ mweterere kuo koguo nĩ tũthiĩ kuo o rĩmwe koguo acio maharũrũkirie yao tũkĩingĩra Gakenge live twaingĩra Gakenge live rĩu tũkĩambĩrĩria kwaria rĩu hau o hĩndĩ ĩyo gatagatĩ-inĩ ĩyo tũraria rĩ ndenirwo kwĩna ngari ĩ bara na nĩ ĩragũcaria rĩu ngĩkĩmera rĩu rĩ niĩ thaa ici rĩ ona ngĩendaga ndingĩhota kuma tondũ nĩ kũhinge othe makĩambĩrĩria kwĩra kĩama kĩama ndũgĩke ũndũ tondũ mũndũ ũyũ nĩ wanyu Bishop Kiama nĩ amerire gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai na nĩ makĩhoithia ihoya rĩrĩa ahoire no wega tondũ mũthenya ũyũ ũngĩ Ngai nĩ okire na njĩra nene mũno tondũ nyũmba ĩyo ndĩahingũragwo no
kuhitukira riu uguo riu twarangia hau muthenya uyu ndihokire mwana akihingura nyumba na agithii agitiga nyumba wathi koguo uguo nyumba etigetwo wathi na nii ndacomokire ngitua ni nguo ndirahura ngithii kwanika nguo ngiuma nja hindi iria ndaumire njari riu ngiona ndacoka na guku ri mahota kuhingiriria ringi koguo ndigucoka na guku thiini ndiri kindu ndari nakio o hau ngiambiriria gwiciria ngwika atia nigetha nyume nja wa ngeti na ngeti ndiihinge hindi iyo ndireciria uguo ri ndeciria ringi njuka itoe kuria aria nyumire tondu njugaga no ngai wahuthirire reciria ri tondu ndakonire madam ucio riu wa kuu ngimwira he kindu ndagura na thimu ri na uria wandehera ri aranjira uka na ngari hata ngigia mundu ukunyumia haha nja Joy ndangararirie ona ndaugirie undu ona umwe no kundu randoririe akinjitira muiritu wake wa wira akinjira nyume tukiuma na muiritu no muiritu akiuma ri ndekirite mbaya nguo ici ciao mekiraga tuma twakinya nja wa ngeti ri obvious kawaida yao matingikira hau matari na nguo iyo ngiona muiritu ena guoya no na nie ndina guoya wa gukiruka haha tondu riu ni ndirarigwo mangihitia mamenye kungithia atia koguo riria ndonire muiritu ena guoya ri na haha tiho ndirenda nginyie ri ndehugurire ngita mwanake wari hau o wa kuu ngimwira he kindu ndagura ngikimwerethera nake akinjira ni sawa akinyumia anyumia haria ndwarire we andwarithio gatinawe akinjira thii ni ekundora ngimwira ihi nie ndirenda unginyeginya haria akinjira ndegukira hau ngita ihi mari nacio o ihi nene ngiciira riu ndiramonithia biu ndi na guoya wa guthii nginya handu ndi wiki ihi nacio cikibuata haria ciarugamire ri ciarugamire o harai o ta makinya matatu kuma haria ndi cikirugama hau nayo ngari ikiuma riu na njira ingi igiuka ikinjakiria tawa nona tondu ndimerire kiria ndagura gioka na ngari koguo na ngari ino yoka na yanjakirie tawa ri matiracugurika koguo ngari yokire igiakia tawa na yakia tawa ri nie ndahingurire murango wa thutha ngiingira ngari na ngari igikura nie ndamatigire hau marugamite atia nie riu ngiuma thiku riu we no atomana uke ugirwo mutumani ona thaa ici ndingikwira no tondu nie ndarutirwo riu nona ni mwi ngurupu ini ya Gakenge Life na tauma kwa muciri no thiini wa Gakenge Life ri ni hagiire o wa Kenya tondu ni a Kenya aria itangitambura njuge atiri ni ng'ania ndiui ona riu uguo ndi haha ndingikwira nu warutire riciria riu ria ngari guka ndiui no no ta ati ni ndaumire na ngigitwarwo tondu riu ndauma kuu ri he kwa mutumia uria ndatwarirwo riu ngigitwarwo kwa mutumia ucio ngiikara kuu na ndaikarire kuu thiku ithatu nigetha riu twaranirie nawe riu tukiaranirie nawe ri ori riu ndaumite riu kuu ngaingira riu guku ndatwarwo na kuu guku ndatwarwo ri kuringana na uria twaririe nao ri riu riria twaririe nawe ri ukinyitithania na muiritu riu ani obvious ni murata wakwa riria ndaigire anini na andu aya bado ndimoi ri riu ngiigua ningigikiro gikeno ni giakeruka ngitå gä kä aria na muiritu wetagwo Mariamu warä nyumba inä ä yo nake rä rä a ndamwärire å rä a tå ranyitithanio nake rä nä må rata wakwa må no akä njä ra nä wega angä korwo nä kwa må rata waku rä thiä å cio nä angä korwo nä å mwe biå biå rä thiä kå rä re å cio nä mwega rä u hau nä uho ndathire rä u kä anyu na tå gä kä aria na ani au ngä rä u tå kä aranä ria må no nginya rä u ngä gä å ka gå kå mwiroreri tukiaranĩria na cikorwo niĩ ndarĩ o kũu Riyadh na nĩ ũndũ wa security kana mawatho marĩa makoragwo Saudia tũtingĩahotire kuonana nani na Bethi koguo niĩ ndamũnengerire mũrata ũmwe witũ andũ mena kũrĩa nja nĩ mamenyanaga mũno na nĩ mageragĩra mangĩteithania so cikuru nĩ ateithirio nĩ ani na ciko akinya kana Bethi akinya kũu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa agereire ndahotire kũruta ona gweterera gũthiĩ wĩra tondũ kũu nĩ kũigua igirwo nĩgetha ahote gũthiĩ wĩra niĩ ndingiuga ũguo Kenya mateithanagia nĩ ũru tondũ nĩ mahanokagia mĩoyo mĩingĩ tondũ kwĩ hĩndĩ ithuĩ ambassador okĩte wobici kũrĩa tũkoragwo
na tukigeria kumuthaitha tumunengere namba ya airitu aria marathindika no ambasada wa Saudia uria mu Kenya uria wi Saudia makiregana makiregana ni wira ndi naguo no ucio ni uhoro wa hindi ingi so ni stress ya tumire ndugaikare kuu wathire kana ni kumisi wa misire ciana mucii kana ni atia Okay, kĩrĩa gĩatũmire njage gũkorwo ngĩruta wĩra rĩ ihũra-inĩ rĩrĩa rĩ niĩ nĩ harĩ thĩna wagĩire ngakoragwo atĩ ona tũikarĩte nawe rĩ nĩ ndĩrekora kĩũndũ kĩrĩa gĩakura rĩ gĩtiigana gũthira bado no kĩrathiĩ na mbere na gũbuata na gĩgakorwo bado ũrĩa stress cirathiĩ rĩ noguo ndĩrauga koguo ngĩka ithabu ngĩona atĩrĩrĩ ndĩrakinya handũ nginya nĩ ndĩragwa ngaga kwĩigua nĩ ũndũ wa kwaga thakame rĩu ngĩambĩrĩria gwĩka ithabu ngĩka ithabu rĩakwa ngĩona ona kũrĩa kũngĩ ingĩthiĩ rĩ na ndiramenya marĩa ngũcemania namo rĩ ũkũgerera o mathĩna mangĩ niĩ ndigũthiĩ kũndũ hau niĩ ngĩtuĩra matua kũringana na ũrĩa ndĩraigua mwĩrĩ wakwa ngĩona niĩ ndigũthiĩ kũndũ kaba njoke na Kenya na gũkũ gwitũ at least nĩgetha ndĩkĩigue wega na ngĩkĩra niĩ ona niĩ rĩrĩa ndamwĩrire rĩ ĩkĩnjĩra rĩu kũringana na matua maku rĩ ndingĩkũracimica tondũ obvious mũndũ ena thĩna rĩ nĩwe wĩmenyaga na ingĩtinda ngĩkwĩra ndĩna thĩna kana ndĩna ruo rĩ ndũngĩmenya tondũ ndũraigua ũrĩa ndĩraigua koguo na hĩndĩ ĩyo bado twaragia na niĩ ndarĩ ona thĩna mũingĩ biũ wa mwĩrĩ na ndarĩ na ruo rwa mwĩrĩ koguo nake njĩra twanjie nake rĩ nĩ twakĩanjirie nake njĩra cukũ tondũ ũguo tiguo ngũĩ rĩ niĩ ndirĩ na kĩhingo ona kĩmwe nĩ sawa we gĩthiĩ deportation na rĩrĩa twatigarĩrĩire na niĩ wakinyire atĩa deportation ndakinyire na njĩra ya gũkorwo anini andũmĩra location ya deportation na andũmĩra you know ngari yokire ĩrĩa agĩtũmĩte ngari ĩkĩnjoya na ĩkĩndwara nginya hau deportation ĩyo ndathiĩ ngĩthiĩ ngĩona Ngai mũnene mũno tondũ nĩ ndakorire andũ nĩ magiĩkaga mũno makĩingĩra kũu no Ngai ndarekire ngiĩke ona hanini ndiagiĩkire tondũ nĩ ndakinyire ngĩthiĩ ũngĩhingũrĩka ngĩkĩingĩra kũu thĩinĩ na ndaingĩra ngĩgĩkora kwĩna Akenya andũ matukanĩte kũu andũ a mĩthemba na mĩthemba ngĩgĩthiĩ ngĩgĩkora andũ nĩ marauga nĩ kũratecanwo ti ithuĩ gũtirĩ irio no niĩ ndingĩonire gũtecwo tondũ ndĩrona nĩ maũndũ rĩu menyerete okorwo nĩ ta irio rĩ rĩu niĩ ndĩrona karĩ taranda ya gũkũ tondũ kuma rĩrĩa ndokire rĩ ndingĩkiuga atĩ nĩ njikarĩte wega ngakĩ ndirĩ handũ ingĩaganirie ona hamwe koguo ona rĩrĩa ndakorire gũkũ atĩ nĩ mararĩa mũthenya rĩngĩ ũgakora nĩ marĩa rĩngĩ ranji nĩ marĩa rĩngĩ hwainĩ ona okorwo nĩ cikwaga rĩ niĩ ndarĩ o sawa tondũ nĩ mũtũrĩre ndamenyerete rĩu rũgendo rĩu naruo ngĩthiĩ kũu nĩ ndanyihire wiki ithatũ rĩu nĩgetha ndĩgĩcoke rĩu ngĩkenda gũkũ wokire atĩa ũtarĩ passport okay itarĩ na nĩ ma ndiarĩ na passport tondũ passport yakwa ndagĩtunyirwo ndagĩthiĩ kũu na itarĩ passport he maratathi o ene maheanaga kũu deportation ĩyo rĩ nĩ harĩ maratathi maheanaga makarũgamĩrĩra passport yaku tondũ nĩ makoragwo na namba ya passport rĩu macio nĩmo mũndũ okaga namo no wakinya airport ya gũkũ rĩ ndumaga namo ũmatigaga oro kũu wakinya waiguire atĩa ndakinya niĩ ndakenire gĩkeno gĩkeno kĩarĩ kĩnene ndĩ wiki ũguo ngĩigua nĩ ma nĩ ndakinya nĩguo mũrigo wakwa ũka ndietĩkagia andũ marangaga ta niĩ ndĩrona wega rĩu kuma kũrĩa ndaumire harĩa ndathire ndambire ngĩikarĩra kahiga kwĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ ndakinya na ndireciragia maũndũ-inĩ marĩa ndageraga rĩ niĩ ngĩciria na meciria makwa ndakinyĩte mũico na ngona Kenya ngũmĩcoka magĩthiĩ gũthika kũringana na ũrĩa ndageraga no rĩu nĩ ndakinya na ndĩ sawa ndakenire gĩkeno ngĩona Ngai no nyambire kwĩra Ngai nĩ thengiũ ngĩikara thĩ ngĩhoya niĩ ngĩcoka ngĩambĩrĩria thabarĩ ngĩgĩcoka na mũciĩ ngĩkinya mũciĩ wakinyire mũciĩ atĩa na kũrĩa wauga gũtirĩ mbia wakorania nacio no wagũtwara mũciĩ okay rĩu niĩ he mũirĩtu twokire nake bado wetagwo Karo nĩ wa Nyeri Karo ũcio rĩrĩa twokire nake niĩ nĩ ndamwĩrĩte ndirĩ ona atĩa ahana Karo akĩnjĩra ndikamake nĩ tũkũmenya nĩ atĩa gũkũ rĩu iria thĩna rĩ gũkũ
deportation bado ni deri cia tumia maigana ona ngamera na ni tondu muranyona hau ni ona twakinya airport ya gwitu ni ni no jitiri andu ni getha mandute guku tondu ndire na undu hana ona omwe ni hakiri nao makinjikiriirie kindu koguo ngikinya ri already andu ni mahete msaada ngakiona at least fare ya kujo ya kuthiia mucii no ni atiriri fare ni wona ya gukinya no urathii urugamiire ciana thutha wa mieri mugwanja wacoka urugamite koguo na kabarithia wari kuo tondu ona ndii ndathii rugamiire ciana ciakwa matuku mothe ndurite to uria ndaingirire nyumite Saudi ni uhoro wina kieha ugacoka after mieri mugwanja ugacoka ugacokera ciana ciaku moko matheri rĩu kwĩna andũ wa gweta maigana ona na andũ arĩa magũteithĩrĩria ũngĩmera atĩ wanjĩtie na ũrĩa wakũnengerire thimũ hau anga raithi agakenge mũirĩtu ũcio wagweta etagwo Nyambura Chiko ani mũirĩtu ũrĩa wakũheire fare gũkũ mwakinya ũcio wa Nyĩrĩ ũngĩmera ciugo cia kanua nĩ ciĩragwo ti njiganu no Ngai noyo ũngĩhota kũmarathima tondũ niĩ no njugire Ngai atĩ ũrĩa marathimĩte tondũ o magĩka maũndũ marĩa monaga rĩ no korwo monaga mareka o mehereire no nĩ atĩ nĩ harĩ itemi nene mũno matemire thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa tondũ rĩu niĩ ngĩmatara ndĩmataraga ta andũ a kũhonokia muoyo wakwa tondũ ikinya rĩguo mũndũ oire nĩ rĩanyitĩrĩire kũhonokia handũ koguo niĩ no njugire Ngai atĩ ũrĩa marathimĩte nginya tũgũtambũra nginya mahoya marĩa Bishop Kĩama ahoire Bishop Kĩama nĩ ũrĩa ugaga kuna siri ndani ya Nduma nĩ wakinya na nĩ wahorera gũkũ Kenya nĩ wahonire rĩu ndakinya gũkũ Kenya ona ndikarire na thĩna ũcio mũno tondũ ndakinya ndaikarire o wiki ĩmwe tu ngĩthiĩ thibitarĩ na thĩna ũcio ũgĩthira biũ na ũgĩthira na ngĩkorwo ndĩ sawa koguo mathĩna njugire marĩ mathĩna ma Saudi na ndakinya gũkũ ũndũ ũcio ũgĩthira tondũ rĩu ona ndĩ sawa biũ ndigũkũria nĩ ũcokete wĩra tondũ gũkũ nĩ wanjĩra ti gwaku no na haha mwene ho onake ndarĩ na hinya ũcio no mũndũ ũrethegea onake ona ena tũmathĩna tũigana ona nake nĩ kwanjĩrĩire aranjĩrĩirie werũ no mũndũ no akorwo na wĩra harĩa ũkwĩra atĩa andũ acio kana mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa wĩgiĩ wĩra na nĩgetha manjĩra ciana ciĩ mũciĩ citirĩ thukuru ũngĩruta wĩra ũrĩkũ okay niĩ ha wĩra gũtirĩ wĩra itangĩruta niĩ gũtirĩ wĩra wothe ũngĩingĩrĩria mwana mũtu na nyone ciana nĩ ndarũgama nacio ndacihota kĩmũtũrĩre gũtirĩ wĩra itangĩruta koguo mũndũ ũngĩkorwo na wĩra o wothe niĩ ndiracagũra wĩra mũru no ũrĩa ũngĩcambithia Ngai no angĩkorwo hatirĩ wĩra ingĩruta atĩ ũcambithie Ngai rĩ kana ndĩcambithie niĩ mwene rĩ gũtirĩ wĩra itangĩruta ũngĩkinyĩrwo na namba ĩrĩkũ okay namba yakwa ĩrĩa mũndũ angĩnginyĩra nayo ũrĩa ũngĩkorwo na wĩra ndĩna 0701 455 411 ĩyo nĩyo namba yakwa ndikuona ta tũgũthiĩ na mbere rĩngĩ no nĩ ona niĩ nĩngũoya kanya gaka njokerie arĩa othe mateithĩrĩirie Bethi gũkorwo nĩ arahonoka kuma gĩkuũ-inĩ Facebook Live icio ciothe TikTok Bishop Kĩama hani mũirĩtu ũcio waheire Bethi ona ndĩraigua ti Mũgĩkũyũ asante sana kwa kusaidia Beth na Mungu akubariki mahali ulipo watu wa Qatar watu wa Saudia Bahrain Egypt wapi kwingine Gulf yote mahali mtu wako watu wote wako diaspora tutataja mahali specifically kwote tukuga murathimo na mũndũ wothe wanyitĩrĩire Bethi murathimo rĩngĩ tũcokere na mbeno nĩgetha ũteithĩrĩrie Bethi nĩgetha ahote kũrera twana twake ndĩraigua ona nĩ ambĩte kũra na mũciĩ tondũ nĩ arona nĩ mũciari wake araigĩrĩra mũrigo na obvious mũciari wake ena maũndũ make
nake Beth nĩ arenda ciana ciake ciigue nĩ cirarerwo nĩ nyina ũrĩa kwagĩrĩire. Angĩkorwo wĩ hau wĩna wĩra, Beth ndararora wĩra nĩ ũrĩkũ kana ũrĩkũ, mũteithĩrĩrie na nĩgetha ahote gũkĩra, tondũ tũtiũĩ haha ekũhũstwo thikũ cigana atĩa. Ũngĩmũkĩria onake nĩ egũkena. Gũkũ ona ngĩrora gũtirĩ indo gũkũ, nyũmba theri na mũkondoro ũyũ, ona ndiũĩ mũrĩngĩti wĩ ha, no Ngai nĩ ekũmateithia na nĩ mekumĩra. Ũngĩkorwo wĩ hau, twagũthaitha mawoi, teithĩrĩria mũirĩtu ũyũ kana mũtumia ũyũ. Ũyũ no ta mũndũ ũmwe wanyu, tondũ ithuothe tũciarĩtwo nĩ mũtumia na twaciarwo nĩ mũthuri. Ũngĩmũteithĩrĩria rĩtwa rĩa Ngai no rĩkũgocwo. Agĩcokera namba, ngũmũtiga na mũthiĩ na mbere kũ subscribe na mũthiĩ na mbere na gũtũ follow. Nengera na namba yaku rĩngĩ. Namba yakwa ni 07. Anĩrĩra. 07 01 455 411. Iyo namba ndiĩ hĩndĩ ndĩmĩhũragia. Na Ngai wa muoyo aromũteithia na aromũrathima. Mũkĩrutĩrwo na njĩra ĩrĩa mũngĩrutĩra nayo, niĩ bata mũnene nĩ hote kũrũgama. Na tondũ kwĩragwo ona maandĩko he andũ matwĩrĩte mũteithia wa mũtumia wa ndigwa kana mũteithia wa mwana wa ngũriai, ũcio nĩ Ngai akoragwo anyitĩire itemi. Nĩ tondũ ciana ciakwa ti kwenda ciendire kũrerwo nĩ mũciari ũmwe, no nĩ Ngai wendire. Ngai ũcio wendire njikare na mũrigo wao rĩ, ndamwĩhoya aromũhutia, mũkĩnyonera kawĩra ingĩhota kũrũgamia ciana icio nako. Ngai amũrathime. O nginya hĩndĩ ĩngĩ thiĩ na mbere kũ subscribe, gũcia story ĩno na gũteithia Beth. Ũngĩkorwo na mawoni o mothe, andĩka hau comment-inĩ, nĩ tũgũthoma na nĩ tũgũcokia o ũrĩa kwagĩrĩire. Angĩkorwo ndũnakenio nĩ story ĩno kana waigua ndĩna gũkenia, please, ĩno nĩ ngoro ĩna ruo, ndũgetĩkĩre kuga ũndũ ũngĩturia Beth. O nginya hĩndĩ ĩngĩ tuonanie.